Ate ni ukoda kuhonoka. Eh. Sasa ni dijihonoka, dijihonoka na igua. Dugihonoka niki? Dijihonoka. Eh. Niki? Niki? Asa kuhonoka, kuhonoka na honoke. Itu tima na itu tima na yore wajira ni urihoera. Ee ni ajeje ni urihoera. Dukihoero thaisi uhonoke. Eh. Uhoero thaisi uhonoke. Simeje digeti digeti simeje. Ngo data leo ni maina wa makoto. Ni wasi igwi dai. Eh. Ni simeje simeje. Dukihonoke. Eh ni. Ni na kama no me. Mwana Dana kera mugitari haria itana gicoka nayo rumake waru yeni ndikero diheanaga atene ni ona tare hete dawa tabe kero situ hau dona ni mwage jio yeni kera kera uzitare do aki wekira gotha gacupe eh asa diratigia kadigi egutire nyoba dirakeirwo dirakeirwo nyoba uria tamataririe kuja ndie mutienjekeire aya majakeire ni andu ega muno nyoba njega muno ya mahiga ngitigwo uria ya mafati miena ikoya na ihiga I don't know. Ni jeta gwatia. Eh? Wani wasu kowe munu. Eyo yo. Hello, hi, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, we are taking you around just to show you the kind of projects and what we are doing and what your data person can be able to do. Because we keep telling you that once you come to Promito Limited and you have a vacant property, we are able to convert your vacant property into a home, into a flat, into a construction, into a big, big, big project. And all you need to do is to register and open an account with us. Then you put your data person and we load you with 70% and we put up a project like the one that is behind us here. By the way, this project is for sale. The client decided that we do this on a vacant property and so we have added value. So we are selling this property. It's a 4-bedroom house. And if you want it, you can call us. It is next to a main road, next to a highway, Thika Road. This is a place called Kabati, only that minutes from Nairobi City CBD. And you can own this home. We did it for our client and we are about to finish it. We have done around 90% and we are only remaining now to do paint and a bit of cladding just to make it more beautiful and more nice. And we are complete with the couplers and then it will be completed. I'll show you how it looks when it is done. All you need to do is to call us at 0729-506-506, 0729-506-506. Because at Promito, we assist you with money and we assist you with engineers. If you have a problem with people that you cannot trust to implement for you, we will implement it for you because we use our own money. You only need to give us your vacant property and we do it for you. We have our QSs, we have our contractors, we have our engineers, we have our architect, everybody in-house, and we complete it for you and we have the money to do this for you. All you need to do is just to call us. And for all of you who are asking how they can become Promito agents, it's quite simple. All of you who are looking to be making a side hustle, to be making some money and commissions from Promito, every week you'll be getting something, it is quite easy. So we want to grow our family, we want to become bigger, we want to do this together. Give us a call at 0729-506-506 or write to us, info@promitolimited.com, info@promitolimited.com, and then we'll get back to you. Thank you very much. Haya, thank you. Ndakugeithia murori wako wa njoke ngunyite ugenithini wa tabarita ya muthenya umuthi.
nimekwa ko nitina bakoro kigacira thini wa maundu mara mothe okoretwo gika tukwenda kwamukira bikuri uri na tugakena muno ni tondu wa wenda waku ni tondu uri okoretwo hamwe na ithu na njira ya like na go subscribe na go share na go comment ni tukenaga muno higo sito ni tondu wa wenda waku ratwa mukira imwe kwa imwe kumagia Smek Savior Mentorship Empowerment Counseling Center guko mwe na Murang'a akuria man kalito akoragwo na twa kunyita ogeni CEO wa Promito twinake Mr Jimmy Horo waku. Ewe ga bodo. Nikwa muno. Ee. Uri okwega. Turi okwega na tutire na uru. Ee. Na nware hero ngeithie nyingi muno ni andu akura Promito. Ee. Kudu na ndore turakire majira ngugeithie muno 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 muno. Mm. Na roreri ya ngugwa karanja. Mm. Na ningu kumerite twoka kugeithie mundu itagwo Karitu. Ee. Makijira. Karitu dange gi ukari githambukire ngeithie ha. Ee. Karitu Karitu ka nware hero ngei. Ee. Hey, good. Hey, do we idea? Hey, Vienna, na ndo kuria America na Canada na ngoda kugaithia ndo kuria Mexico, Canada, kundu kuria gugutwa Australia, na China. Kakak. Gua dah apa komedi kata awak?
Aboe kagoku. Jimmy promito no murakira andu manyumba ithe promito no turakira andu manyumba kundu gutiganite na ni ngukwira ni hetu ngeithi nyingi muno ciaku na ngeithi muno nyingi muno cia mundu gwitwo Karitu na cia mundu gwitwo Kahari uyu muno he ni hetu ngeithi nyingi muno ciake na no twende gucokeria na wadu asme kare makoreto makiruta wira mwega muno ithe kuran tugwa kira turakira andu kundu gutiganite turageria guteithiriria andu magie kwa utari na gwaku he basic need utahigeti yaku hari indo ile twitaga basic needs hari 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 mugoka na tutawa hindi wengi nda kwa bakuria nyama ya nyama ndi wa kuria kwa bakuria nyama ya nyama koko ni kanguku kui no ake hoera aboi abo hoera irio I hoera irio hoera irio ni hoera irio okay ari kimara ntwa so kiri jangado nikito hana twetekia amen Ona te kurega. Ona ithu ndukura tuguteithie. Ndacho muthu gutire kire mukundethia muri haha tire na nyame. Dimyo ryo kuwa. Wui. Ona ndukwa ndade kabwe. Nyama hi. Nyama haha tire. Na tikome na mundu. Ndwikirie kagui. Kaga tiri ya ngoko. Mahituri nge fafi. Mudhuri ya gana ngira kuria. Mwariama. Wari kia guthuguna. Aje ri lungu twaragira. Mahide. Mwariama. Mwariama. Mahide. Eni mitunya muture da munaire. Kanire. Wa muhire kina ke. Da muhire kanyama. Na ai kanyama muno. Kare na nyama kana mahide. Kare na nyama. Ugwa ndita kuga tiriri mundu te gukora ukite gwito by August li August ni agiarithanire na twaru aya ni turiganeiru twaru ni gukuwa asa tukania wa mundu ni arumaga na twaru mundu ni arumaga ikere cia kuciothe ni ndatandi ndo gyanyokera taburu kima koma mana tadi meri ni uramenya riu ri akahora nyukwa daga soda soda ni nikwenda ndigo kiapa kuria Ini kazi ya soda kale hau Jimmy. Oh gaso na hena gaso da ha ni ukunegere. Kali ni ukunegeria Jimmy.
Leo ithuire tukageria kurora mundu ta gukorokete by August by the way ni turona finance bill ino no gigetume tuongere ni magwe tondu tariu for instance mundu gwitwo ngugire akoro ni ta mahiga ri already andu aria matu supply gira mahiga ri ni matuhete notice ya gutuongerera mbeca cia mahiga tondu riu ri mbeca cia maguta ri ni gukiongerereka ogu agikoro maturehagira mahiga na ciringi 10000 ri riu kundu kuria maturehagira mahiga na ciringi 10000 ta kundu ta Naikuru ri ndingiuka riu na 10000 no nginyagia mongererekere ni undu wa thogora wa maguta na thogora wa kindu kingi na thogora wa kindu kingi kwi indo iraongererwo VAT maundu ma muthemba ta ucio ugwe riu naithio ni twicetete mucemanio turacetire mucemanio na bodi turauga August ni tukageria kurora mathogora uria mahana ni ta kwera ndirageria kuira andu mundu renda guka ni oke mundu renda guka oke oro mbere tondu riu wona twa review mathogora haria kuma mweri wa kanana ri no nginyagia makahaica kindogore tondu finance bill haria kuhitukira ri maundu maingi ni mekuongererekera na ni turona ni gukihituka wona mahaica ri what do we do kuria turarihagio ciringi 10000 kurehe maguta mahiga rori te mweri ni 12 ngiri 13 kana ngiri 15 riu naithio no nginyagia tuongerere thogora mwena uyu ungi akro wathie ngiota guikara ro kuria ni getha ki ngare hagiro tari ngikana ku muci gutithi ngiona ra irio ta ici mirongo mwate hagiro we ku muci dwari aga nguku ria re hagiro kindu ta giki ugo gera ku ikarira guku ndi ari hagiro kindu ta giki kwihorerera uraigwa gigutwarithia atia wega muno ni wirega kuria kaguku acha uraigwa akiingira atia akiingira wega muno wirira mundu wakwa riu uguo ni kuga atiriri Jimmy turaiga ati andu aria kirendakio ni atiriri andu aria marokite promito mbere matiku affecto ni finance bill no aria marokite mbere ri acio matiri na thina aria marokite mbere tiga hi mundu ngugicererwo muno aria marokite mbere tutiri na thina nao no mundu guka mweru ri ni akora nyumba iria turendagia cia 5.9 ta 4 bedroom ri standard finishes ya mansion Italy ni ukora no nginyagiri biyo tondu maundu ni mathi iguru ni ukora nyumba ta iria turendagia 2.9 cia 2 bedroom ri ni cia haisha ni ukora perimeter wall iria turendagia ndagia ri ni ahaisha iguru ni ukora indo nyingi ni ciathi iguru indo no nginge ihaisha tondu finance bill ni kuga atiriri wana komuthu tarenda ukahe kindu urakahe waru handu hoka he nyama kakambi karinge karinge ke waru ke unako ke iwe wega ti ugwe mareciria oguo ri indo nyingi ni iguthii cenjetie na no nginyagia tuge na price review kuma mweri wa kanana ni turacetirie uguo ni undu wa kugeria na ithuĩ rĩrĩ mathogora marathi matwaranĩte na ũrĩa maũndũ mahana tondũ ta rĩu for instance rĩ wona kwagĩa na fuel levy ĩyo ĩkuo rĩ nĩ ta kuona maguta nĩ mekwambata thitima nĩ ikwambata thogora wa maguta na ithuĩ tũriragaga na suppliers tũriragaga na suppliers ya thitima a thitima tũriragaga na suppliers ĩ tondũ weo ndirica iria tũgwĩkagĩrĩra rĩ na mĩrango na kĩrĩ nĩ andũ angĩ mathondekaga na andũ acio mathondekaga na mbeca ũguo nĩ ũgũkora ndirica ĩrĩa tũragũraga ciringi ngiri ithano rĩ rĩu rendio ciringi ngiri mũgwanja ngiri inyanya ũngĩkiuga ũra nyũmba yaku nĩ kũrĩa matirica ta mũgwanja kana matirica ikũmi rĩ ndĩakĩhaica wathiĩ akorwo nĩ ta kĩndũ gĩgwĩtwo mahiga rĩ namo nĩ mahaica wathiĩ akorwo nĩ rĩmba rĩ tondũ maica nĩ mathire igũrũ rĩ nĩ ũgũkora namo mabundi marĩa matwakagĩra rĩ namo no mahaicia thogora ũguo kuma mweri wa kanana rĩ nĩ tũcetete atĩ already nĩ tũkũ review mathogora maigana ũna tũgerie kũrũthĩrĩria ũrĩa tũngĩka nĩ getha na ithuĩ tũhotage kũrĩha services iria twĩrutagĩra andũ acio no ngwendaga gũkũgwetera oi no ithuĩ no tũrakĩra andũ no tũraka kũndũ na kũndũ project no tũraka ithuĩ no tũrathiĩ na mbere na kũhe andũ mĩciĩ tũkwĩraga gwitũ nĩ kũndũ kũhũthũ mũno angĩkorwo wĩna kĩa kana nĩ ũbangaga kũgĩa na kĩa na nĩ ũbangĩte kũgĩa na mũciĩ we nĩwe tũhingũrĩire mĩrango yaku na we nĩwe tũrenda gwakĩra anytime ũkorwo wĩna kĩa kana nĩ ũbangaga kũgĩa na kĩa na no wambĩrĩrie gũcave woro pore pore wambĩrĩrie na kũhingũra akaunti to the site visit gwaku na ngũraga gwitũ rĩ tũtikũigaga ta bengi ũkĩhingũra akaunti ũguo rĩ kiumia kĩmwe nĩ twagĩrĩirwo kiumia kĩmwe gĩgĩthira ithiĩte mũno ciumia igĩrĩ rĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũthiĩte site visit yaku tũgakũhe BQ yaku tũgakũhe 3D images ciaku tũgakũhe drawings ciaku we rĩu ũtugagwo nĩ ũtuĩte ũtigĩtwo gũtua cira ũkwenda atĩa tũcire kũu kũngĩ tũkambĩrĩria processes icio ingĩ cia ũhoro wĩgiĩ wa mĩako tondũ let me tell you ngũgĩ ũtarĩ na haku
he basic need ya imwe utari urahingia uguo ni bo eh ni ukudirika ri twathoma nginyagia primary school ri twathoma basic needs twaugaga niki ni nguo cia kwihumba ni irio na ni ha gukoma rewa gikoro uriraga na mundu ngia kwiha gukoma itondu ri okomborete ni mundu ngi kuhea ha gukoma kana no ngi ka ni mukawa by the way ka okoma mukawa kana okoma agwa gukombora we ni mundu ngi kuhea ha kurara we nduri haku nduri haku we nduri haku tarukari to ndarari na hake ha kurara ni mundu ramwakire eh ndio kana uhoro ucio ni aunyita no ritu nguo ndi ari ha gukoma urakoma ako yakoma garumu ya mukuru imwe Atenye kwa da kuhonoka. Eh. Asa ni digihonoka na igua. Digihonoka niki? Digihonoka. Eh. Niki? Niki. Asa kuhonoka no honoke. Itu tima na yore wajira ni yore hoera. Ni aje ni yore hoera. Duki hoero da isi honoke. Eh. Uhoero da isi honoke. Simeje digeti simeje. Kwa da tarehe ina maina ama kuto. Nyasi igwi dai nesi meje trimi ya duke honoke ni usimya rumo gyoka ringi mugyoka na tutawa mugyoka na tutawa ehe ni mugoka rita ringi rimwe ni mugoka rita ringi rimwe na mutikangua itiguo itale urenge mugyoka mugoka na mugoka ni kungira itiguo waugira ni watigira mugoka mugoka ni dia hedi ni tondo dale murwaru dale murwaru muno togire ni watigira na tere rita ringi mugyoka ikunya nai utiga jukagira na waru sipsi jukagira na nyama ugwa jukira na nyama ni nyedaga nyama onese uigwa igireje ni kugwa sijega waru ndungienda kuria waru ni nguria yona waru ni mwega no ndingienda tiuke na waru mutheri ngienda ukugwa na ukana kanyama kwanja wakao hari ngitua kareseni wega riu ni muhotete kuhariria kareseni ni nguwa murathimwo muno ni wai promito marutaga wira uriku promito uriku promito uriku do you have a promito? Promito, ni wira wa gutethia. Agwitigwa ria muhujia. Pastor. Ni ndo wa gutethia tiguo. Gutethia tatia. Gutethia to gwota tethia thoka thare heru irio. Ndo itakwigireire. Na riu ndo anane kuria rusipsisi na so ndateria. Ni kwigireire. Acha do kwigireire. No juga ni murani, no juga ni mohitethia. Mathafu ma mwako ri waste stage ta ithano
stage tu area twitaga substructure foundation mashuma na kuthi na kinado ciothe stage ginayo twitaga riri superstructure riu hau wakaga kuma nyobere wakaga kuma na guku iguru kuma slab ya the gwaka walling uthio guo kwa batio guo hari roofing area twikagira iyo nayo no stage ye iki hari stage nayo twitaga ya ya kindu gitagwo doors and windows nayo no stage ye iki kana ne phase ye iki nayo turikagiririo rogo hari stage nayo twitaga ya joinery ya gwikira indo irio ciothe irabatarana cia bao kuma cabinet iria irabatarana kuo na ki hari stage ya ceiling na tiling gwikira ceiling cia kuria iguru na gwikira tiling na riu hari external finishes na internal finishes stage icio ciothe ri ungiruthiririo thome financial bill ri gutiri handu itara affect ni kahura nyau nyau ni endaga kuhurwo ni tondu wa riri ici nyama ni cia mugitari ndoe mwana kira bitagwo mugitari mugitari no mwana kio ngibitagwo mugitari anjirie ndo mwoka ciko nyama atakiri nyama akiri mahindi mahindi ukiriire ndwarage nginya ta ici tareke ah sama ni mahindi mahindi ni tara akiri aratwarigo tiga ni ucokete gutwarira andu mahindi niki we ndiramenya anjirie tiriri nyamugo the kanyamuko the kikega ai kanyamuko rego the kikega ai goka goka kamutwarira kandu itanyiti tanyita ici kuna muna gari ha du ta yi eta kwata e mwali ya manake ko mu heki e no de da ku raji hatiri kindu atwara athugura bahindi bo athuguna athuguna ngukwe yothe e e gabotore bahindi bakiriwa mu gitari de kema atwariro iwo ya baidiri ki mena mwari ya mana no na aroka kiruta nyama kanua na miti ni uri ari gai to dira vere kahari ayaya gutigo kiuria eh bodu ne eh atora bahidi batheri kiria tararia riu riu mudu wothe riu mudu ena mweri umwe nigetha oke gwa promito you see ni ndiraigwira andu that tondu wa riri nona riu mwaka uria turarehagia riu tarä ndakwira atiriri nyumba ya two bedroom turähmehagia 2.9 million nyumba ya 3 bedroom rä tumärehagia 3.9 angäkorwo nä ya pitch roof angäkorwo nä ya flat roof tumärehagia 4.1 tugacoka tugakuongerera angäkorwo nä å kwenda nginyagia perimeta tugakuongerera ä goka around 3.9 hau å guo sorry ä goka approximately igoka approximately 4.6 depending no that work your work igwanira 3.9 2.9 akone for bedroom le tumire hagia 4.5.9 akone ta for bedroom ile twetaga ya hybrid le area ikiritwo magemio maingi muno na maundu le na iyo yukaga 7.4 7.5 riu ri ni undu wa kindu gigwitwo perim abauke abauke ni å ndå wa nä å ndå wa å rä a rä u finance bill ä kå affect maå ndå rä maå ndå maingä nä mekwambata ona tå kendaga gå kå he na mbeca icio tå tingä hota gå kå he na mbeca icio that's for sure in fact maå ndå mothe magä thigå rå na inyu no nginya må thigå rå maå ndå mathiä igå rå rä mothe mathiä igå rå rä u rä ngakä imagine atä rä ta rä u ndanakuonia we nyå mba ngakuonia he må ndå å rä a ta rä u nyå mba ä rä a twendagia na 5.9 rä he må ndå twendeirie na 4.9 kana he må ndå twakä ire na 4.9 gwake na rä u ä 5.9 ä rathiä å kona ä rathiä o ä kä ambataga kiambataga o kiambataga to na mone ma undu re marambata riu kona atiri kwi mundu efangite gwaka January mwaka uyu na hindi efangite ri mi besi cia kirie efangita na cioni cingeiga ni cingeiganire no ri mweri wa kanana ri besi cio ni kukora ningi ni akongera kindu ta gicunje ya 10% kana 20% kana 30% ni akabatara kuongerera besi besi ingi ni getha besi cia kitu kete ni ciigana besi cingimota rä u må ndå nä wageririe gwä ka maå ndå o rä a na ihenya o rä a kwahotekeka nä å ndå o rä a maå ndå mareka atä marathiä mahaicä te but anyway all in all ithuä tå rä hau å guo tå kwä raga tå nginyagia wethe mbeca ciothe cokacoka na thutha gä tä-inä nä å rathiä ka ndirona karanja ndirona no nyua kahora gatigakå hote nyua kahora gatigakå hote ndä tä kä nä å tukanä irie ndä ndå akaigua rä u jimmy rä må ndå angä tä advantage atä ya season ä no tå rä thä inä wayo nä å hingå rä akaunti oro rä u na wä kä re thate oronarudä yanä rie kana tiguo rä a ni arute waru ndä yanä rie
Tiga icio wa hena kuria. Yosa. Oh heke do atiga. Waru dina nina. Oh. Eka we mugi atia. Waru dina nina. Eka we mugi atia. Ti do cio theo henaga. Ti do cio theo henaga. Le modo ri angihota gwika ri ni guka kuingura account yoro riu ni gwikira 30% yake ni getha ukorwo wi mutaratarine wa runi iyo ready ni tugwikireire 70% chaku na tukathi site visit na tukabiriria gwaka tondu riu ri what do you do na finance bin nati maudu me gukihaisha gutiyo ndungika maudu me gukufuriini mudu dina na kamono me Why are you doing this? Dana gera mugitari haria itanagicoka nayo rumake waru ni ndikero diheanaga baba jago ko kajuke na dawa hede we ngamanya ngajitirai ngui edukio edukinyita na guoko kana egwitere no ijitere mutaratara wa kuingira probito de kali kasupe kali yake eduko ni aikia buko aikia buko Karora sabra muko yo. Eh, wele ke guire. Oyo uri. Auge rorera e mwenye. Na rena kama futo keru. Mena mufuto keru. Na gatija ati bena keru. Sati jeru eni. Eh. Ona igotire ya takire ari nario. Eh. Eh, maudu ke mase jiria tia. Oh. Eh, no ni gotanya be hora horera guko. Ndarekagiro irio gwe mwadehera. Itigwo. Oh, do you want to go to the house? I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Gituta fujo kumukako mwakoro mweguko simulete hagira muci na ringa thingakira ngobe ngakira ngobe mahuti kuria ngakira mahuti makonia na diretia besa to ni thehagiro irio muthenya uria muroka I mugoka o muci mukandehera irio to muradehe ciagethe mundu ndarekagira kuone kana tiguo ria eh tiguo ria mundu akinyetie thiko etagwa ati uyu uraririe no igoro kanyongerere thiko eh ni atiriri uria uka ni wengu kwirite uke Wenda kuhoere. Ureta u. Eh. Ehe na wiki. Arenda mwire ndira ngainuka to ni arendirwo ni munene. Eh uria ni egutwirite. Ni egutwirite. Eti wiki igire. Ni wiki ithatu. Ni wiki ithatu na nuthu. Wiki ithatu na nuthu. Atetia we. Ithatu na nuthu. Ithatu na nuthu. Eh ni wiki ithatu na nuthu. Ni wiki igire. Hatakia kuongerera. Ongerera we. Ongerera ongerera. Hani ndona ni ndekirije wega ugekira kanjamu kaguo guo kahuni irio guo. Ona rita ringi ugiuka. Kena kagirite muno ndige gukaranga gatikanyama gatheri haria ri haria tathire gukaranga kanyama kwa indu ni twiteyanagira hwaini mugete yanira atia uru mu gete gwiteyanira wega ai ukugate tondu mu thi ni ndameria kokari akoko ini no gutingimenya ka atinire ona tare hete dawa tabe kire situ hau ndona ni mwageria piyo Kale kira uzito ndo aki. We kira gotha gacupe. Eh asa ndiratigia kadidi. Eh. Atigia kadidi. Te kira uzito ni ndo aki. Wetirania wega na gite. Eh. Uwe. Eh. Simi ugoka. Ritali ni ugoka ritali ngere mweri ritali ngene kungira. Maita mangi meri tuka maita mangi. No therete. Maita mangi meri. Kai kari tu athe. Mm. Sawa. Moka maita mangi meri. Ya gata tu tuku tu inuke na. Ya gata tu mu inuke na ni. Eh. Kawa theriri ate. Abosoki kawa theriri. Kawa theriri ate. Eh ra therire. Ku gutha ba gwe. Urakio na go dihana ya kana. Dihana ya kana guthera. Ku tikara gona geko. Eh. Eh? Utherete. Utherete uthera. Kariki na guku ni murari a wega ona kuo. Ni turari a wega. Ona taru ngirie kuoya irio. Ingi. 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 Esia rusi kuno kwa mudu oyaga ke igira. Itiguo ria. Rusi kuno kwa mudu oyaga soka wone wage irio. Eh. Rusi ni mutiriaga. Rusi ni turiaga mugate. Rusi ni mugate. Rusi ni na sai. Sai. Ndukire muiganu. Ni muiganu. Na mugate utuigwire ria mugate omwe iki.
Ha do giga te hiyo dare yore ya modo dako ya gima karo maruma. Jimina kwenye kwa hivira kwa Promito. Au Jimie. Ture kure haka. Modo dako ya hiyo kwa hivira. Tura kura atele nto kwa hivira kwa Promito. Ni ukwa davira kwa Promito ya nture kure haka. Dare kiyo. Eni, eguwa da. No, na eni ukuhata vira. Eguhata. Waku gaga Promito ni ate mekaga. Promito nako taidha nereria. Vira. Tari kukua nyungwa kwa kuna vira. Kaka hati. Promito abodi kereri ye nako kejukira na korita rege ukaduka nili na faidika eho faidika yake nyata ha hai waitita faidika ugatuka ugatukania etugo le faidika idire idi mono ona kafau kana kaja magudi gudi to akinye kilo ukinye beza ya faidika ugatukania na gako gatho bosania niko hatavira kwa Promito urosio mwalimu Mwalimu no wake gole simeta. Abodi kiriri uri urorio. Nyo kuota wira kwa Promito wahe. We dangihota wira. No oni arongera simeta ni simeigere. Dadi no simeigere ginya na waina wa magoto ni gwara ndikira. Dadi yake anireire kwa jare dira anireire ni kiumia kimwe. Wedo ngihota wira ngukuhe mbeca. Wedo ngihota wira urire. Kwa kuku kwanyu? Eh. Turoria kwa Promito ti gwitu. Kwa Promito, eti kwa Promito. Eh, wa kwiraga ndu horo wa miako. Eh ni. Nio no ridikana maudu maria twaririe hinde wenge. No ridikana. No ridikana construction account. Tamiuge. Tamiuge construction account. Transaction no account. Era manisa tereri. Eh. Ha okorona ngiri ciaku ngini 20 tigu twarekanire. Okorona ngiri ciaku 20 ciaku 20. Ngiri 20 mitoi. Tutukanire na ithe ngicio gweka ati. Na kwa yeye. Ona kutire besa nyingi ndirathondeka. Kuria. Egutire nyumba ndirakeirwo nyumba uria ta mataririe kwanja iria motia njakeire aya majakeire ni andu ega muno nyumba njega muno ya mahiga etiguo uria ya mabati miena ikoya na ihiga Kaka dia te kaka negra muthuri uri mukuru sarehe mwariama kalehe aka ni guko negra twarikiria no atiriri kaka irigia kemerio ro riu jimi kana ni kana ni gutwarira mwariama gaka gutwarira mwariama riki nditwarira mwari twarira mwariama ka we na mukanduka na gina ka faidika itiguo itiguo faidika hawadi kaingira kirafu koya gacuba kamwe gatukania nako itiguo weithe ndwegie no atire njohi nasa nyedaga gatukanirio mwendehera kanyama tauo mwendehera I mukandukanirie ndaigwo mwina tuithio twega muno muthe na murathimu tuithio twega muno kanyama kama gake kega muno no mende nda nyugu nigetha tutigane mutigatukirirwo kana tiguo ria Wetaratara kuingira Promito nigetha mundu urenda gutika advantage ya season ino ndiri kunjigi. Ni muhuthu muno. Na kuhingura account na ithwi na to nginyagia uke gwito office ino no uke. No ro no ningi ona ngitwandikire thini wa website itu kana tuhurire thimu 0729506506 kana utwandikire email info@promitolimited.com ututumire details ciaku ututumire kibande giaku ututumire pin certificate yaku ututumire indo iria ingi tugugwitia no tukuhingurire account immediately after that tuke site visit gwaku tuke tucere tuone ni kurenda gwa kana ni kiurenda gwakirwo nigetha wona ni kitu urenda gwakirwo ri twa assess ground yaku ri hana tondu kuri mundu ukoragwa kiririria kirenda gwaku
no ground yaku ndingitikiria kiu giakwo na kwina wira munene nigetha tuthie tuguthondekere BQ kana thogora wa nyumba yaku nigetha wone kiwagiru no koro ugiakiro wona warikiriria uguo ne tuguthondekere drawings akondukire na ciaku ri tuguthondekere kana ugicagure irio ri ndici tutugaga ici ni citu wona warikiriria uguo ri ithwe ri imijitro wona wekira 30% ri na ithwe tukuhe 70% ri twabiriria gugwakira we wabiriria kuriha pole. No kaheaga dagika hiri mwega gwetaga riri. By the way, kura ndo ingi muno mokite mari agents na marehete andu matiganite. Na ndirakwiria andu ni mararia ga commission kega kuria. O Friday ri andu ni mararia ga commission ni ndo akurehe kwirira arata. To tutirenda gukura tureki. Ithu tikwenda gukura tureki. Tukwenda gukura na andu aingi. Aikoro AA handu ha ati tutwiki atiro no ithwi ri. Aikoro he mundu ngirira na atwike ni aguteithika ri. At least tukure turi aingi oria kungihotekeka. That's what we are trying to do. Na so far na so far so good. Hedewe gwarite kangurwe. Gwarite kangurwe. Na hedewe giambere warite kangombe. Kangombe. Riu hedi ni ngiukite ungendaga ki? Kangombe. Kangombe tondu gukumutithijaga muthenyai. Oya kage koko doko jita de. No kani jita ne. Maudu mahaisi tena kuri yai. Ona mutu utaraki. Ndi gaka kotangi tore mudu uri anywe. Tore mwaria ma. Asa. Ndi mutu wari dai. Botige kumutware twarikiriria. Riu ri. Nyumba yaku ni yarikire. Asa ni nginywa yothe. Masaidi nginywa yothe tondu ino ibura. Ndetikania. Ndetikania na tondu yo ina faka ka maudu gaku ri. Na botige kuheana. Ndige kwamba kuheana. Na botige kuheana. Kai mudu anywe te jo higuaga atia. Drorio karito ni rorio mudu anyuta gacohi iguaga atia drorio karito nyaba guthie ndeka cigana ona kaho ma muno kadika ne gerei wa ba kunywa gothe ni uti kindu ingi manengera uti kindu ingi manengera uri tondu wa riri isi ni ndo iya ngureirwo na ni kugoithitia na we kugoithitia kanyamu gakai ni ngukoya Tiket ukik kena kalah. Lokal ikan yang satu dikiri dia, uka. Uka tiket yang satu ini kita tanah tuka. Bukan lagi nak kafe di kamu. Bukan
Didramenya oga kanyamari ukwendaga ki kanyama ni kaguku na gakati ndugakagweta na ritwa to ni garatukanio igacondagaka atukanio na ki faidika oga kahuni oga nake kahuni ate kahuni nake mutigagi ukanake ugiuka riu rita riri ni ukwenda kumkorwa wa munyitai ndakuria kahuni ni arahurirwo no uko ahurito ahurito ngeda okihonie mwiri okihonerie mwiri guku Very important. Let me tell you, todo utairigite kia kuringana uri ari brought irathi igite. Waigwe cigetwa maguta. Umenyage to gwetiro ire tiro maguta kuria. Kuria andu ange na maracio na cie maguta oroguo na igathie. Na andu ingi nimathiete monete uguo. So ni tukwenda gucokeria andu. Tumure inyuo the karibuni sana kuria kwa Promito. Ithu no turathi na mbere na kumwakira. Mirango itu ni hinguritwo every day to hinguraga oroguo. Ni tui ni andu amwe mwanageria gwaka muno no horo wagwa ko karitu ha muno. Ni tondu wakwaga besha na ithu ithuire woka kuri ithuire interest itu ni 12% ta tukuhe besha 70% ya nyobeo urenda gwakirwo we fataraga commitment yaku title yaku yake yake unio gukurugamira I could do na besha twabiriria na we kwabiriria gusave o pore pore uhigure account tucoke turithie site visit gwaku tuguthondekere drawings tuguthondekere kana iria twitaga michoro ya nyobeo na kiri urenda gwaka gwito ni open tuke tugeria tungegeria kunyitana anytime any day gurita mirango itu tuhurire thimu 0729506506 are na umurenda gutweka agent karibuni sana na bane dramu heire ya dwara murenda gutweka agent handu hakuhurire ya customer huraga 0792503511 503
511-0792 wiyore dagutwe ka agent nigetho nayo kiriage ka commission to ithu tutirenda gukura turi iki turenda kunyitanira na andu na tugeria guteithania uri tungihota andu othe mundu atigire ni agia gwake mundu ni agia kamuci mundu ni agia handu agita hake wiyore dagwakira muciari waku wiyore dagwakira brothers ciaku sisters ciaku wiyore dagwakira mundu ta karitu haha ugai Dokuga ewega. Ndauga Donauga wega. Ndauga By the way ri he mundu uronire karitu. Ni karitu ndakuria karitu twathomana ke. Niguo katigo karitu. Ni gucoke hare me kuoneka. Itigo itigo ndauga kaka wakirie tawa. Ngo ngo mudetie. He mundu classmate anyu na karitu. He mundu he classmate uronire karitu. Araririkana karitu twathomana ke ndakuria karitu twaingirie nake natharĩ mũthenya ũmwe twathomithagio nĩ nyina Njeri wa gatama nĩwe warĩ mwarimũ witũ tũgĩthoma nake na nĩ aiguire karitu we mwenyewe agĩkwĩra atĩ nĩ athiaga tigathiaga mbuci mũno rĩ onake nĩ angĩthomete no we angĩrĩ ndagĩtarĩ arĩ mũgĩ mũno na nĩwe watũtongoragia ũyũ nĩwe watũngoragia kĩrathi kĩanyu ũyũ nĩwe watũtongoragia arĩ mũgĩ mũno na kahũni wao nake arĩ mũgĩ mũno atuĩkaga namba ĩmwe ainũkagia nginyagia iheo ahetwo kũrĩa cukuru no ũyũ nake arĩ mũgĩ mũno ndimenyagore gwacokire gũgĩthiĩ na wĩna gatĩ kũrehete irio nyihĩtie no nĩ kwahakwenda ngarĩaga ngoyaga irio ũguo mwanake witũ e sawasawa mwanake witũ atherete gũthera no ona agĩkorwo ndwatuĩkire ndagĩtarĩ amba ũthikĩrĩrie agĩkorwo ndwatuĩkire ndagĩtarĩ ithuĩ tũkĩhikie ndagĩtarĩ no hikie ndagĩtarĩ ĩni nĩ ũrĩhotaga mũkaria na ndagĩtarĩ ĩni tũkaria na ndagĩtarĩ nĩ maragia gĩthũngũ maragia gĩthũngũ tauga nĩ kũmũgeithia ũramũgeithia ũmwĩre good morning good morning how are you Njeri Njeri tu eto asimu ndagĩtarĩ ũcio etagwo Njeri ndukĩndare ũrĩ haha thia good morning Njeri Njeri how are you I love you sex Success. Ajire, thank you, my love. Thank you, my life. Abonye Jerry dala nyitoro asa tokereje chokereje Jerry ona ngiukaga na tutane tugukana ti no bosho kereje Jerry igwe noje tutafagite tuigana tutatu era Jerry kigo sia buiso dagithungu ngi mwirate na githungu sigo sia muiso sigo sia muiso ngi mwira Jerry I love you ngiuga ate umenye uri akunjirite ona arutu igwe kanu I love you, babe. I love you, baby. Baby. Mwira tiriri when I'm around you mwira when I'm around you ndukiuge oguo when I'm around you abotige donera jeri abotige ni akuhura tutakihuritwo bisha mwira tiriri when I'm around you Mwira tiriri ndukira jeri mwira tiriri when I'm around you my radio I feel fantamagrolias. Magrolias. Karewe Jerry. Ũcio nĩ ũrĩa ũrugaga kũrĩa. Tũkire gũkũ nĩ twakenda mũno nĩ tondũ wa gũka na nĩ twakenda mũno rĩu rĩ mũritũ nĩwe nĩwe ũtũhoithagia tũkĩinũka tũhoithie nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ũtanahoithie rĩ wahota kũnyita namba ĩno nĩ ngũkũhe kĩndũ ũhote kũnyita namba ĩno namba ya promito tauga 0729 506 shokera rĩngĩ 0729 506 506 haya shokera rĩa mũico nĩgetha rĩu uge wĩ wika haya 0729
Promito Limited, they are delivering the promise. Nigetha gutigira maundu maku mothe ni makinyanira. Kia muicongurikiria tiri, kia giki ni kia mwene, nyumba ni ya mwene, Promito makite kia ni kia mwene, makahuthira mbeca ciao. Uretigira ki. Security ya Promito ni kia giki. Riu Promito ni maretha agent. Aikora wi hau uguo no hote kurehe agent wa Promito, no utuike agent wa Promito nawe ukaheo commission. Wi hau na ndore wira, ukagwa Promito. Tuthie na mbere na gucenjeria andu miturire, maundu maku na maitu. Madina Berokoma Kinyanira. Itwakena.